Icera-inĩ rĩakwa mwena wa Ruiru ndiracemania na airetu aya eri. Aya nĩ anyina ũmwe na othe makoragwo na wathe. Ũmwe wathe wake nĩ ũronekana makĩria na ũrĩa ũngĩ wathe wake nĩ wĩhithĩte hanini. Aya maikaraga mũciĩ-inĩ ũyũ na to gũikara harĩ na ũndũ mekaga. Hana Wangui Njũgũna arutaga wĩra wa gũtuma. Ĩno nĩ njorua ya wĩra ũyũ. Tarora maburana marĩa atumĩte kwagĩra. Gaka nĩ gathakara mũno. No display. Gaka no ga display? Wow. Goge gathaka. Mbona thukuru mũndũ athĩrĩria ndume no ndamĩgĩrĩre no na nje kwire kwa gimia yuga ngenya kure ogina na agure phone no mũndũ swa yewe haifo. Ĩno nĩ yarĩ ya biacara kana 350 na ndagĩrire titideku ne akabĩrĩrio no pisimu ya phone no tideku. Okay. Nake mwarĩ wa nyina arutaga wĩra wa ibarũa cia kũhũra nguo. Ona arĩ na wathe nĩendaga kũruta wĩra. Rũgano rwao nĩ rwa mwanya mũno magĩtarĩria. Nĩtagwo Hana Wangui Njũgũna, okorwo nĩ mũciĩ na wakwa nĩ magũrũ no ti atia nĩ ũciarwo ũguo. Nĩtagwo Maritha Wahu Njũgũna na ndĩ wathe wa magũrũ na moko ndirĩ hinya. Kwa ũrĩa thiaga tugo mwenzangu athiaga nĩguo ndamenye ndoria mitũri kĩndahanirio no nyanja ntakũmaka wena gĩtũmi gĩa kũrĩa ũkohana ũguo. Na rĩrĩa kuma hĩndĩ ĩyo ndeheire hinya ndangĩtĩkĩra ũguo kohana tondũ wena gima makĩria gũtokĩra no ngĩhe hinya tondũ nanyumagĩrĩria mũno. Ndekũria anyamugia ũguo hana. Othe nĩ mathomete kothi nĩguo cikamanyitagĩrĩra ona marĩ na wathe. Na mami tũndiganĩirie na nderire ũguo handarie na kĩndora thukuru ya Joy Town special school gĩthomaga class 8 na kiona unyago na kothi ya weteria baadaye gĩtora kothi ya gũtuma nguo na mami witũ akĩnjĩra sponsor na sponsor akona ndiganĩirie ndarekire ndĩkie no mami nageranirie nginya ngĩrĩkia kothi ĩyo mĩaka 4. Rĩu ndumaga nguo no ndathire gũtiga gũtuma nguo icio tondũ na capital ya kwanjia wĩra ũcio. No nĩthomete na 80 kĩthiĩ kothi ya ĩna bona no ndutaga ndona handũ ingĩona wĩra. My sister nĩathiaga thoko kwĩgũrĩra indo ciake ũyũ na mĩtĩ na matatũ-inĩ matatũ ĩyo no nginya oe na igũrũ ahaicio ngari na magĩtũkorwo nake nĩguo ndĩmũteithĩrĩrie kũmwarĩrĩria o igũrũ ahaicio ngari agĩcukithio ngari no nyagwarie mũndũ ndethe mũndũ amũcukie ngari amũtware handũ hana. Koguo nĩtũnyitanĩte mũno nake no tũtũragia andũ no nĩngeyũmia ngũmagia tu mona tũtiramagia nĩ kwenda nĩ ũhoti tũtarĩ tondũ ndiĩta kũmuoya na ndiĩta kũmũkua no nĩ kũgiana mwana tũramagia no ti ũhoti witũ no nginya tũmagie mateithĩrĩrie. Othe na njĩra materĩgĩrĩire nĩ magĩire na ciana. Niĩ hakwa nĩ njiguaga ruo mũno nĩ mwana ũyũ gĩtũmi tondũ tũraga nyũmba tene ndĩthĩka hana ũguo hana ndagũtara thĩka no ngĩheo kũrahĩra thĩka ĩyo ngũtara nyũmba rĩ mbũcũre ũtũmanaga indo rĩ mũndũ wa wĩra atũmagwo arahe indo nyũmba rĩ akeneta hinya ndarĩ wika akĩhenda ĩna wiki igĩrĩ rĩ nĩngĩra mbũcũ wakwa ndĩna ndamwe nakĩo gũtũmaga gũkwarehe indo akĩnjĩra aca kũrĩa ũtetenda rĩ nĩngutaga gũtiga gũkũ wĩra ũgathiĩ kũrũra gĩmwe ndĩrũraga nĩko mwĩhokeku mũno akĩnjĩra aca agĩta mũndũ ũcio wa wĩra ũcio ũtũmanaga wĩra akĩmwĩra ĩno ndane yaku mũthĩ DNA mũthimo mũrĩo rĩ
nigi mena gothie ndinde tekira ucakirega kwituika nema tunyarega gutuka nema no hete ndeo ngiheona be mwana kiocio amito kiheona be mwana kiocio akirua akimira nda gukudera ndugithukiri mwana nawe kwela mwana wake akiwa sane ndikia mundu ndikia kioje nda no menya takwela utete ndeo ngina mothio ndara mwana wako onda ina thuli yake niriko mwana na kuile moko oyo onu jaikite nido anake mauthagira aitu amena wathe makona mwana uyu nigi mulipa utudogika utiono utikiria step ya brake agitivia atheke ikiria kwe manene ani ati dagithigo stirithia uwa akamahũthĩra ũrĩa akamwĩka mĩtugo mĩũru akamũhenda ti kuona ithuĩ tũtarĩ bata ona mwatwenda icio ngiuga mwana watũcirĩrĩra tondũ ithuĩ tũtikona hinya wa gũteng'erera Ngai no gatũrũĩrĩra mbara ĩno mwatwĩka maũndũ moru Ngai no gatũrũĩrĩra no gatũhingĩria maũndũ maitũ mothe ona tene watũhete wakwa nĩ mũkũrũ thaici ndĩmuona ngakena no ti kwenda gwakwa gwatũmire ngie mwana ũyũ todo aingĩ nĩ methaga ciana magaciaga no niĩ kwĩna gĩtũmi ona gĩũka toko nĩ future yakwa wakũndeithagia kĩrĩa ũkũrũ-inĩ wakwa. Ona marĩ na wathe mendaga kwĩrutanĩria wĩra-inĩ wao o harĩa mũndũ angĩhota. Njĩkaga ũguo gĩtũmi tondũ tũrĩ na mwana mũnini ndĩna kana gakwa ka mĩaka 2 na mwana ũcio nĩ abatara kũrĩa na kũnyua mami ndĩna ũhoti. My dad nĩakuire 2015 agĩtũtigĩra mami witũ na ndakoragwo na ũhoti wa gũtũteithia. Ona kana kũganya aginyana ena thenani nĩ ũtũkĩra erĩ me thukuru ndangĩhota gũtũteithia twĩna my sister harĩa. Nina mũgũkũheo wĩra nguo mũno nĩ andũ tondũ nĩ manjiguagĩra tha tondũ ndirĩ hinya wa kũhũra nguo nyingĩ tondũ nĩ ndĩrĩ na magũrũ na moko ndirĩ hinya ona guoko kũndaheire ndĩ wĩra wa nyũmba nĩ ũndũ wa kũganya moko wa kũruta irio handũ kĩndũ kĩritũ ndingĩoya ũguo no ngwe nakĩo na nĩkĩo ndaheire guoko nĩ ũndũ wa wĩra wa nyũmba. Maticokagio na thutha nĩ wathe wao na meyũmagĩrĩria marĩ hamwe gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Kĩrĩa kĩheaga hinya nĩ kuona atĩ ona na wathe hena kana gakwa ngĩhaa nĩ akandeithia mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ona ndikarĩra kwĩyendera gwakwa kwĩna meregire ciana makaga no niĩ ndĩna wathe no nina mwana wakwa. My sister harĩa onake ndĩmũheaga hinya onake ngamwĩra ndũkemene ona niĩ ndĩ mwega ũkĩra wĩra ndĩmũheaga hinya onake. Ndũkĩraga kĩroko ngathiĩ kwĩ arata a matũũra ngamena mahe gĩbarũa kĩa nguo kana gũthambia kanyũmba ũguo ngona ciringi 200 ngarugĩra mwana ũkarara ũguo gathonja ngatho tondũ kwĩna gĩmagaga icio no nĩndamũkĩra. Marandarĩria atĩ marĩ na kĩoneki kĩnene mĩtũrĩre-inĩ yao ĩndĩ no mende kũnyitĩrĩrwo. Ti ta rĩu tene nĩtwecokagia mũno tũkanja kũrĩra twĩrĩre nyũmba tũkarĩra tũnake tũkaume tũkwĩrĩra tũkwĩmena ndiakwĩmena tũkamanĩria ngoro tondũ my sister nĩ mũru kũngĩra na niĩ nĩ na mwana ndirĩ na ũhoti tũkanja kũrĩra nyũmba no tũrĩte mũno no tũmanagĩrĩria ngamwetia kwĩmena Ngai nĩagatũteithia tũigua rĩrĩa mwana wa my brother na no mũheaga gĩa kũrĩa na nĩthiaga kawĩra ta kau ga kũhũra tũkũta tũtũ ngona gĩa kũrĩa ngamwĩra okorwo nĩwanyua tia kũmaka Ngai wa muoya nĩagũtũteithia tũkorwo tũgũtherema. Mũtũrĩre wakwa nĩenda gũkagĩrĩrĩka atĩ ndigũtũra haha mami witũ nĩmũgiaga kana njiguagĩra tha nĩndĩmuonagia nani no ngeranie na nĩndaga gũkinyanĩria kĩroto gĩakwa atĩ ndĩkagia biacara yakwa ndĩithagia mami witũ ndĩithagia ciana citũ ngateithia makona nani ndĩremetwo no ndĩmateithia o mandeithia onaniĩ. Nĩndĩrenda gũcokia ngatho kwĩ mũciari tondũ ndandiganĩirie nĩanderire na ndandeanirie. Ona kũhana ũguo marĩ na mataro kũrĩ andũ a ũkũrũ wa thĩ mena wathe na arĩa matarĩ. Ngwenda kwĩra mena wathe mũtikemene tondũ naniĩ ndĩna wathe ndĩna mwana niĩ tũkĩmena ndĩmenete nĩ kwĩyenda makĩria
Komo tikemene mwena ciana kamutie ciana biyo nyaoka amokinyanĩrio ta cianyu na kamuteithia mugena ciana na muti amaigete nyumba atani mumeri ciana na nja ciona nja kuhana matia kwemena makeria tumaigira nyumba maremena mationa ta me fata muturinyo yo mundu wothe fata na we gitumio ko kana mukomuhana mutuhana mutikemene na nyoje murehota muone ciiko cia andu matirehota mwike example na batirehota mutikemena na nyue mwiyende wira wothe guku dunia-ini ti kwiyendia ati mwanage mbeca wira ni mwingi wa kuta dunia ino na kore gwata ici wona kindi ya kuria na utha video wona kindi ya kuria ndukemene ona ni ndiko na hoti ni kuginyana mwana wako at least ona ya kwena kwihuba tutigathike njaga kana kuhuta tugathakirwo ni itura riri gukunja ni kwiyetikira ni kwega kwiyetikira rohana nima ati wada tikwera muo itumire tondu na masinio yakwa ni ndimagandatumaga nguo tene no ngia kwa customers maja kwa nini no ndiemenire ngimera nanie no ndiumira ni muridehera nguo na nyu mukajitekira ni muriega tikumya toni na wathe na mesiste na tumaga nguo fulani Uri ino ni thaka uguo njikire uguo gaka ni kugura Thengiũ. wathe ti kwiremwo njĩtagwo Simon Kibe.